aturĩrie mbura. Yes. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa Ngai, na karibu sana, Pastor Jane, Pastor Asante. Julius. Yes, sir. Niĩ ngakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno gũkũ. Wĩ mwega? Thengiũ mũno. Niĩ ndĩ mwega mũno, ndirĩ na kaũru ona hanini. Very nice. Na Ngai nĩ atũigĩte wega mũno mũno mũno. No ngeithi nyingĩ mũno kuma Kahawa West Baptist. Twarĩ kũu Monday, couple seminar kwa Pastor Joel na andũ ake magĩkũgeithia mũno. Yarĩ ya Monday? Yarĩ Monday. Ah, oh, Monday kwarĩ Kwarĩ Yarĩ holiday. public holiday. Na ngeithi nyingĩ kuma Ngotho wa Clean Shelf. Ngotho, thengio mũno, asante sana. No tũgeithanĩrie kũu mũrutaga wĩra, pastor, ona wewe warĩ na atungatĩri aya aitũ twendete mũthenya ũcio wa Jumatatũ, onake ageithio mũno. Andũ aingĩ nĩ maranyandĩkĩra message makĩnjĩra ndĩmwĩre karibu, kwoguo kwa ujumla mũciamũkĩre. Twamũkĩra, twacokia ngatho. Yes, na twambĩrĩrie na ciũria iria twamũkĩrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, pastors. Yes. Yo. Mũndũ ũtarĩ wahika kĩmeciria-inĩ, mũndũ ũtarĩ wahika hakiri-inĩ, ũngĩmwĩka atĩa? Mũtumia wakwa meciria-inĩ ti ta mũhiku, ona Facebook andĩkĩte single. Kĩbandĩ ndamwĩrire acenjie rĩtwa, akĩrega, oetaga rĩtwa rĩa ithe. No niĩ ona macio ti ma bata, ũndũ ũrĩa ũng'ũrĩkagia mũno, nĩ tũngĩthiĩ bara one imwana ehiũragia tekwenyũka. Angĩona imwana ehiũragia tekwenyũka, agĩetha attention. Ndĩramwĩrĩte ndamũhe mweri adecide, rĩu nĩ mĩeri 2 na mĩtugo ĩno ndĩrĩ ĩracenjia. Ngona anga haha niĩ nĩ mahiga ndĩraitanga na ngĩma, nĩ kuga mahiga waitanga na ngĩma, nĩ kuga wasting time, yes. Reke njuge atĩrĩrĩ, wamũheire mweri a decide na nĩ mĩeri 2. Koguo nĩ amenya ona ũguo ĩigire ndwarĩ na ũritũ, tondũ ũrĩa wendaga gwĩka nĩ ũngĩekire na mweri 1. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, namba 1, nĩ akoragwo na ndũgũ na nja kana nĩ attention seeker? Number 2, hĩndĩ ĩno arehũgũra nĩ amenyaga mwĩnake akĩhiũrĩria anake aya? Hihi we nĩ ũmũheaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ compliment, kana kũmuonia wĩ mwega, wĩ mũthaka? Tondũ especially marika maya manyinyi rĩmwe mahika mbona gatonye rĩ, nĩ makoragwo marĩ ona kaũndũ kau ga kwenda kwĩrwo wĩ smart, wĩ mwega, nĩ ũcanũrĩte njuĩrĩ. Na semina ĩyo tũrarĩ tũraigie hau, ona nĩho athuri aingĩ maragwa kĩgerio, tondũ mũtumia ona athi saruni ndũkona nĩ athire saruni, no hau nje mũndũ kuona wĩ smart. Ti marika maitũ, hihi tũmarika mau, na ti othe, by the way, ti othe, nĩ anyinyi. He arĩa mũndũ ekũigua atĩrĩ, kaũndũ kau nĩ kangenagia. Nĩ akenaga nĩ gũ-compliment. Ngoria atĩrĩrĩ, akenaga tu nĩ kuonwo e mwega ĩ, kana nĩ ũndũ ũkĩrĩte hau? However, Facebook kwĩyandĩka single rĩ, ona harĩa tũkiugaga rĩ, haha hena kĩndũ a gĩthũngũ twĩta red flag. Mũtumia ũyũ wĩ nake na hihi mũthenya ũmwe nĩ agagũtiga. Ingiuga atĩrĩrĩ, kiko gĩkĩ gĩaku nĩ 50-50, wĩikarĩte wĩ 50-50, tondũ korwo no attention aretha nja rĩ, no ka nĩ maũndũ mangĩ, nĩ mũtumia rĩ, na ndarĩ na mĩtugo ĩngĩ yana kũu nja rĩ, no ngwĩre mũhe attention. No Facebook nĩ single. Ndikwaria mũno ũhoro wa kĩbandĩ, no reke njuge atĩrĩ, kinya Facebook yandĩkĩte single, koguo we ndarĩ ahika, we nĩ ũhikanĩtie. Na rĩu tondũ nĩ amũheire mweri andanacenjia rĩ, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mwethere ũteithio, mwĩre to mweri nĩ ũrathire, niĩ ndagwethera ũteithio handĩ na counselors, ngwenda mwarie nao nĩguo ono kana no ateithĩke. Ĩngĩkĩra hau oneke hihi mũtwe akĩoa ndarĩ na bata nawe rĩ, ndarĩ bata na kĩhiko, nĩ gwĩkora ekorire rĩ, hau nĩho mũndũ aikara akoria atĩrĩ, "What next?" No hau nĩ ũkũbatara kũ involve ataaramu. Okay. Okay, nĩ sawa, tũthiĩ na mbere. Thengio nĩ mataro macio. Tũthiĩ na mbere na ciũria, pastors. Yes. Mũthuri wakwa ndathiaga kanitha, na aroiga atĩ kanitha ũrĩa athiaga ndigacoke gũthiĩ, atĩ thiage kanitha mainstream, Catholic kana PCA kana Anglican, kanitha ta icio. We ena mĩaka 15 atarĩ athiĩ kanitha, no niĩ kũrĩa ndĩrarathimĩrwo ndekwenda athiĩ, na arĩ korwo arakĩnjĩra tũthiĩ kanitha ũrĩa athiaga, na niĩ ndingĩrĩ na thĩna. Sunday nĩ twarĩ na ũbatitho, na ithuĩ tũthiaga kũbatithanĩria rũĩ, na ti rũĩ rwĩ hakuhĩ, nĩ rũĩ rwĩ haraya ũguo. Ndakinyire mũciĩ thaa 1 gĩũka gũkinya. Ndakinya ndakorire ahingĩte ngĩti na akĩnjĩra njoke kũu nyuma. Ndiceragĩrwo maita mothe, no ta mũthenya ũyũ wa Sunday ũyũ twakĩrĩ na gĩbatitho. Ndagũthagũtha ngĩti, oimire nja na nyahunyu. Ndaraire kwa maitũ wao rũcinĩ agĩikia nguo ciakwa nja ngĩti-inĩ barabara. Ndetagwo nĩ andũ atĩ nguo ciakwa irarangwo nĩ nduthi. Na akiuga kũu gwake kanitha ũcio ndũgũthomwo. Na gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe araheana atĩ kĩngĩrwo nĩ kĩũru kĩgiĩ kanitha. Etwo tũcire aroigire mũciĩ wake ndũgwakwo nĩ andũ angĩ, gũtirĩ cira aracira. Ndĩna wiki rĩu mũciĩ. Rĩu haha pastors rĩ nĩ atĩa? Njikĩrie Pastor Jane acokie kĩu. Niĩ reke njuge Na kĩa atĩrĩrĩ. mũtumia. Na haha nĩ ngwarĩria atumia na makĩria njuge atumia arĩa tũkoretwo makanitha ma kĩroho Pentecostal. Na mũno makanitha marĩa meragwo atĩ roho wa Ngai nĩwe ũrathamaka kinya mathaa marĩa service ĩrĩrĩka. Na ngahe gĩtĩo makanitha ma Pentecostal tondũ niĩ ndĩrĩ o mũ Pentecostal. Ngamahe gĩtĩo. Na ngahe gĩtĩo kinya makanitha ma mũtaratara. However, he handũ makanitha ma mũtaratara matũkĩraga. Bwana Gatonye. Reke tũrore maũndũ ũrĩa maikaire. Na especially maka affect athuri arĩa, atumia arĩa hiku. Nĩ mathaa. Nĩ handũ hegiĩ mathaa. Program kũngĩtuĩka Sunday nĩguo mũthuri waku e mũciĩ rĩ. Kanitha yathira thaa 9 thaa 10 rĩ. Mũthuri ũyũ arĩrĩ irio ethiĩ hiũhĩrie rĩ. Ndũramũtungata rĩ, ona Ngai waku nĩekwaga kũmuona. Reke twarie ma Bwana Gatonye. Tondũ ndaigua ona niĩ ndĩ kanitha twĩ Pentecostal. No na ithuĩ mapasta marĩa maraigua he bata tũcaĩrĩre mĩciĩ. Kanitha cigathiraga ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ kaba gakĩgĩa na ka afternoon session. Korĩa ũkwenda gũcoka hihi nĩ agĩthire atungata gwake mũciĩ. Tondũ hau nĩho athuri aingĩ ona maramenera makanitha. Makona pastor ũcio wanyu, tondũ rĩrĩ nĩ inegene njiguĩte na athuri aingĩ mũno. Mũthuri nĩ ahete pastor wake gĩtĩo gũngĩra. Ngamoria nĩkĩ? Makĩiga tondũ pastor aigie kanitha ndĩgũthira. Na ithuĩ rĩmwe rĩ, we wĩ mũtumia nĩ ũre understand. Biũ, biũ, biũ nĩ ũkwenjoyaga service. No nĩ tũmenye twambire tũgĩtĩrwo mĩciĩ. Ũtungata witũ wa mbere na andũ arĩa twagĩrĩirwo gũka nao na matu-inĩ rĩ, nĩ mũthuri waku na ciana ciaku. Na tũkamagucĩrĩria na mĩtugo itũ. Koguo iguithanagĩriai nake na wĩnyihie. Angĩkorwo hihi nĩ mathaa mararehe thĩna rĩ, na nĩkĩo menete kanitha rĩ, tondũ cio gũka hwaĩ-inĩ rĩ. Yes, kwĩna ubatizo, angĩkorwo ndũkũbatithagio rĩ, ndũgĩkĩaga gũthiĩ kũbatithio mathiĩ. Ũthiĩ ũgatungate mũthuri ũyũ, tondũ atumia nĩ twetĩirwo gũtungata athuri. Na hau role ĩyo ndĩgacenjia, kana nĩ mũrĩu, kana ti mũrĩu, kana nĩ mũhonoku, kana ti mũhonoku. Ona tũmagucagĩrĩria na ũrĩa mona mbica ya Kristo thĩinĩ witũ. Ngĩtĩkania nawe, no mũtumia ũroiga atĩrĩrĩ, ndiceragĩrwo o tiga mũthenya ũyũ, so it was a one off. No na mbere ataceragĩrwo rĩ, mũthuri wake nĩoigĩte ndirenda ũthiĩ kanitha, we ndathiaga, ndirenda ũthiĩ kanitha, thiĩ kanitha mainstream. Hihi guoya wake, ti ũhoro tu wa mathaa, no gwĩkorwo nĩ kaũndũ kangĩ kegiĩ kanitha ũyũ magĩthiaga. Hihi nĩ areciria rĩngĩ mũtungatĩri, tondũ kana story anaigua. Na ndaraheana itũmi ingĩ. Mũtumia aroiga ndarĩ araheana gĩtũmi oro na kĩmwe kĩũru kĩgiĩ kĩrĩa itabatiĩ gũkorwo ngĩthiĩ kanitha ũyũ. Angĩkorwo guoya wa mũthuri no insecurity ciake rĩ, na nĩ ndathiaga kanitha rĩ, mũtumia aroiga narĩ korwo he kanitha athiaga anjĩre ndĩmũrũmĩrĩre tũthiĩ na no tũthiĩ. Let's assume, ndirenda kanitha ũcio tondũ pastor nĩ etagwo dad. Kũrĩ kanitha cietanaga dad. Aretwo nĩkĩ na nĩ njagĩrĩirwo gwĩtwo? Tuge, ũgwĩka atĩa angĩkorwo gũtirĩ na gĩtũmi kĩnene na insecurities tu cia mũthuri? Njugaga atĩrĩrĩ, number one, no mũhaka ũmenye mũndũ ũrĩa mũraikara nake. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũtumia mũũgĩ akaga mũciĩ na moko make. He ũũgĩ ũngĩrora ũguo, na andũ aingĩ mathũkĩte, nĩwona kiugo kĩu ũragweta? Ũkaigua we yes, nĩ ũgĩtaga pastor o ũguo mwĩtaga, no wakinya mũciĩ rĩ, ũgakorwo maũndũ mothe, conversation ciothe rĩ, pastor araugire, pastor araugire. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, we rĩ, ona gũtuĩka Ngai nĩ akũhete ũũgĩ rĩ, ũgakora ũrahũthĩra kiugo pastor mũciĩ gwaku, rĩgakĩra mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio akaigua atĩ nĩ ma gũkũ gwakwa ndiathagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na handũ hau nĩ hatũmaga mũthuri o wothe, ndaria mũthuri o wothe ndendaga kũigua atĩrĩrĩ, he mũthuri ũngĩ ũrangĩra. Na hau nĩho njuga atĩrĩrĩ, ona no uge atĩrĩrĩ, niĩ ndona kaũndũ gaka twĩke ũũ. Yes, nĩ pastor ugĩte, no nĩ ũramenya we ũgagakoya gagatuĩka personal, ũkahota kwaria na ũgĩ ũcio. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ njuge atĩrĩrĩ, haha wĩ ta mũtumia rĩ, na nĩ ũramenya nĩ makanitha yanyu ndĩrĩ thĩna rĩ, he handũ mũndũ aturagia maru. Tondũ kwĩhinga na kũhoya nĩ gũcenjagia maũndũ maingĩ mũno. Haha he handũ mũtumia ũngĩhoya, tondũ ngoma no akorwo akĩrũa nawe nĩguo uma gũkũ ũguo, tondũ he kĩrathimo arona ũnyitaga kuma gũkũ akweherie kuma handũ hau. Number 3, he ũgĩ ũngĩkorwo wĩ naguo atĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩhiko ngũiga gwaka kana nĩ kanitha, tondũ angĩkorwo Ngai e thĩinĩ waku rĩ, na nĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩte rĩ, ndakwĩra ona no ũtũre no ũthiĩ ona kanitha ya mũtaratara, for example, ũkamenyaga nĩ woya kiugo kũu na bado ũkahota gũthikĩrĩria na kũthoma Bible na kũhĩga na njĩra nyingĩ. Koguo haha nĩ ũkũwĩta mũtumia ũrore wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ njikarĩte na mũthuri ũyũ mĩaka mĩingĩ 15, hena ũru ndĩrĩ ndona mũthuri ũyũ? Na angĩkorwo ndirona ũru rĩ, nĩ ha gwaka kĩhiko? Nĩ gũte ngũte kĩhiko nĩ ũndũ wa kanitha ĩ, kana nĩ gwaka gwaka kĩhiko na Ngai ũyũ rĩ? Is it that church kana nĩ Ngai wĩ ngoro yakwa? Tondũ he andũ ũngĩikara ũmenye atĩrĩ, niĩ no ndĩrĩaga kiugo kĩa Ngai na ndigũcenjia mũno, no ndĩnyihie for a while nĩguo hote kũgucĩrĩria mũthuri wakwa na ciugo na mi na ciĩko ciakwa. Tondũ gwathĩka nĩ gũtũmaga mũndũ ũngĩ ake ako ageka atĩ akahorera na akona atĩrĩ, na kwĩ ndahĩtĩirie mũtumia wakwa. Ũigue we nĩwe ũrakwĩra atĩrĩrĩ, uma gũkũ, coka kanitha ĩyo warĩ. Ĩĩ. Okay, thank you, pastors. Koguo mataro marĩa twamwĩra nĩ agĩthime nĩgetha kĩ balance. No igue mũciĩ wiki ĩmwe arerwo ũgacoka wanjĩra no watiga wathiĩ mainstream. Koguo Ngwĩciria bwana Gatonye he maũndũ maingĩ tũtarahe ũhoro haha. Tondũ ndikuona mũthuri ũyũ ta yes 15 years. Ndikuona mũthuri ũyũ tangĩkorwo atĩ na ũguo na hatirĩ handũ hangĩ maraiga mena haro naho hiĩ na maũndũ atumĩrĩirie ataragia. I see, I see. Okay. Maũndũ maingĩ mũno na ngũkwĩra atĩrĩ, bwana Gatonye, 80% ya athuri a manoka counseling nĩ ũndũ wa kuro ya makanitha rĩ, namba ĩmwe nĩ ũguo pastor, namba ĩmwe nĩ time, namba 2 nĩ ũguo pastor aiga. Andũ gũtinda makĩgweta pastor aigire, pastor aigire, nĩ tũhũthĩre ũgĩ na amwe hihi ona nĩ gwĩkĩra mbica ya bishopu wao. Ũkona aru mũndũ erĩtwo mũhaka ĩkĩre mbica ya bishopu wanyu ĩtuĩke nĩ gagũka. Niĩ ndigaga tondũ ndikwenda kũingĩra makanitha, no mũtumia mũhiku nĩ amenya mau nĩ maũndũ maturaga mũthuri, akona nĩ ũmweheretie ũgekĩra mũthuri ũngĩ. No hĩndĩ ĩyo ndarona tarĩ we pastor, wonaga nĩ mũthuri ũngĩ ũka competition we na mũthuri ũngĩ. No ũguo pastor iga angĩnyihia rĩ, Ngai akũmwakĩra mũciĩ. Yeah, I agree. Ona ni ndigwĩkĩrĩrwo mbica ya pastor na ndimũthũire atĩ wĩkĩrwo bedroom ũkĩruta nguo akũrorete ũũ mbica no ũrona ta arakuona. Ah. Ona he ũndũ ũngĩ ũkaga ĩ. Ningĩ fasting rĩ, nona ta rĩu andũ aingĩ wahota gũkora maũndũ ma ũguo pastor riga rĩ, hena maũndũ deeper no korwo nĩ ma he andũ atumia mangĩingĩra nĩ kwĩhinga rĩ, he maũndũ mangĩ mategwĩtĩkĩra gwĩka. Koguo kona no korwo mũthuri ũyũ nĩ mũndũ affected, tondũ mĩaka 15 ti mĩaka 2. He kaũndũ mĩaka akoretwo e thĩinĩ wake, akona aca, ũũ ndigũkirĩrĩria. Niĩ ngiuga wambe ũnyenyekee, ũmũthikĩrĩrie nĩguo ũgacoka kũmenya ũma. Wamenya ũma ũhota kuona atĩrĩrĩ, ona maũndũ macio mothe acenjetie. Ĩĩ. Okay, nĩ ndakũnyita. Actually, it's very interesting hĩndĩ ĩyo ya fasting, tondũ rĩu tondũ Kwĩ maũndũ ũũ ti wa matiganĩte. kanitha, no wĩ wa kanitha, we nĩ wa fast, niĩ ndifastĩte rĩu. Na nĩ fasting rĩmwe no ĩgĩthiĩ njĩra nyingĩ. Yeah, I know. Yes, anyway, ngwĩciria ũguo mwaiga nĩguo he maũndũ maingĩ mũno tũtarerwo haha. Mũthuri nĩ gũkira akirĩte no he tũũndũ. Ĩno nĩ ndaihu, koguo pastors mũthikĩrĩrie wega. Niĩ mũtumia wakwa mathire mathiko ma brother yake, na brother yake nĩ mwanake warĩ mwega na twarĩ ndũgũ. Thutha wa mathiko mũtumia akĩhoya atĩ aikare kwao wiki ĩmwe. Ngĩona no wega, ngĩmatiga kũu na mwana, niĩ ngĩcoka mũciĩ tondũ ndarĩ wĩra. Wĩra wakwa nĩ wa transport, ngĩtũmwo gũtwara mĩrigo Busia, ngĩcoka ngĩthiĩ Uganda. Ona kĩrĩa gĩatũmĩte nyone arĩ wega aikare kwao wiki ĩyo nĩ tondũ nĩ ndonaga hena thabarĩ ĩyo, ngĩona ti wega ethikĩre nyũmba e wika. Ndamũhũrĩra thimũ anjĩraga ndĩ mũciĩ, nĩ ũkũgeithia mami, ngamwĩra mũgeithie. Hĩndĩ ya mathiko he cousin mũirĩtu wa cousin yake twamenyanĩte, ngĩcoka ngĩmuona Facebook ngĩmũtua mũrata wa, ngĩona ekĩrĩte status me Mombasa na my wife. Ngĩhũrĩra my wife akĩnjĩra arĩ o mũciĩ, ngĩmenya nĩ ahenia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ngeithie Mathĩ ta makanginya agetana, agacoka akoiga atĩrĩrĩ, eke nĩ ngũkũhũrĩra, anga Mathĩ nĩ oima ndahurũkaga nyũmba. Ngĩtukanĩrwo mũno na ngĩkira. Nĩ ndacokire mũciĩ na mũtumia agĩũka, ngĩmũria mũciĩ kũrahanaga atĩa, ngĩrwo ũrĩa kũrarĩ kwega, na ngĩrwo ũrĩa kũrakĩrĩ na kĩeha, ũrĩa mama wao magĩũkĩte, ũrĩa bamĩrĩ ciagĩũkĩte. Ngĩetha mũno gakuo gaka ekĩrĩte ka Mombatha nyone kana he handũ ingĩrutia ndeto. Ndethire mũno hakuhĩ wiki ng'ima. Ndacokire gũkona bedroom ya mwana kahatĩrĩtwo handũ. Ngĩmũria akĩnjĩra pole atĩ ndiakwĩrire nĩ twatwarĩtwo Mombatha for 2 days nĩ my cousin, na ngĩaga gũkwĩra tondũ ndonaga nĩ ũkũrakara. Pastors, ta njĩrai kana inyuĩ nĩ mũreciria ũrĩa ndĩreciria. Tũtiũĩ ũrĩa ũreciria we. Ndũratwĩra ũrĩa ũreciria, no number one, of course, nĩ mahĩtia mutumia gukorwo arahuthira maheni ta macio, tondu kindu kia mbere gikwaga ni kindu gitagwo trust, tondu wahurira mutumia akwira mucii no gacoka na Facebook e Mombatha. Undu wa keri ri, of course, hena no korwo he andu makoragwo marĩ aritũ mũno kũ release mutumia athiĩ handũ, na mutumia no korwo rĩu nĩarona nĩonaga nĩ matĩrĩrĩ, yes, nĩ invitewo, no angĩkwĩra nĩ egũthiĩ Mombatha rĩ, no ũmũgirie. Kĩũria niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, Mombatha ĩyo rĩ, no anga kwarĩ na anake kana maũndũ ta macio? No menya, tondũ no menya Mombatha no ĩthio na ona mũndũ ona waganu no wĩkĩrwo mũciĩ kũu arĩ. So the thing is, tũtikwenda gũgwĩcirĩria ũrenda gwĩciria. Ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo marĩ na cousin yake na nĩ mũirĩtu rĩ, no korwo o ũguo araiga nĩ ma atĩ nĩ etigĩire gũkwĩra tondũ nĩ onaga nĩ egũthiĩ na kũu. Niĩ ũrĩa ngĩkwĩra rĩ, ndũkagerie gũcaria kĩndũ gĩtarĩ ho, tondũ ũngĩcaria kĩndũ gĩtarĩ ho wahota gũkĩona, tondũ ona mbica ĩno no ũrore hau ũguo ũkona me Mombatha marĩ erĩ, arabu harĩa thutha ũkona mũthuri ũthekete, ũkanjĩra gwĩciria nĩwe. Niĩ ngiuga angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ aherete rĩ, na nĩ ma, yes, nĩ ekire mahĩtia mũno nĩ gũkũhenia, no angĩkorwo hatirĩ na sign ĩngĩ ya kuonania atĩ mũtumia ũcio no akorwo athiĩte gwĩka maũndũ mangĩ na kũu rĩ, niĩ nguga he maũndũ mohagĩrwo na ũkamwĩra niĩ ũndũ ũyũ ndũkaneke, ũndũ ũyũ tongĩ, angĩkorwo cousin yake ti mwanake mathiĩte nake. Mathiĩte na mũirĩtu cousin yake. Bwana Gatonye, rĩmwe tũkĩaria ũhoro wa counseling for grief, grief counseling ĩno ya gĩkuũ rĩ, andũ amwe nĩ arĩa mena ũhoti rĩ, nĩguo makiuga tũngĩthiĩ ha kwamba kweheria kĩeha. Andũ aingĩ ona nĩguo mũndũ nĩ athiĩ holiday, na no moranie kaĩ mũtaramwendete. Aca, ĩkorwo ĩ njĩra ya mourning. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota agathiĩ ka holiday rĩ, nĩ ũndũ ũnathiĩ holiday atĩ kwenjoy kana wathiĩ kweheria kĩeha, tondũ kĩeha nĩ gĩgũkũrĩa. Na andũ aingĩ nĩ ũiguaga mũndũ akiuga niĩ ndĩramarĩhĩire magathiĩ Masai Mara, magathiĩ kwĩrorera nyamũ nĩguo meherie meciria kuma gwĩ gĩkuũ kĩrĩa, mahote kwanjia kũhona. Koguo ingiuga cousin ũyũ wao rĩ, arekaga o kaũndũ kega. Mahĩtia ũguo pastor aiga nĩ kwaga gũkwĩra, na hihi to nĩ agwĩtigĩrĩte, no tondũ nĩ ũrakĩmenyire rĩ, tiga gwĩciria ũndũ, aca. Ĩĩ. Sawa, no ndathoma kaundu ati ni kuri kaundu kau ga gugithie handu nigetha kĩeha gĩthire, which is Nĩ gũkoragwo na tours for grief. Nĩ kega. Assuming maragithiĩte na cousin ĩno yake, assuming, tondu ndũngĩmenya, nĩ kwĩrwo werwo, tondu ndũĩ ũru wa maheni. Maheni matũmaga ũgĩe doubt cia Ya maũndũ maingĩ. Mothe. Maingĩ mũno. Ingĩũka ngũhenie kaũndũ ka mbeca, na nĩ nyitaga mbeca ciaku, Pastor Julius, ngũiye 1,000, nĩ ũkwambia gwĩciria to atũire anjiyĩte 1,000, rĩu nĩ hĩndĩ ndamenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũyũ ona angĩkorwo matirakĩrĩ o erĩ tu rĩ, nĩ ũrona akĩhanĩka, ĩ tondũ you would want to cover your tracks. Nĩ possible. It's possible. Nĩ possible cover, no njuga atĩrĩrĩ, he history ũngĩrora ya mũndũ. No menya rĩmwe mũndũ nĩ anjĩragwo na history, ũkoneka ũkarora mũndũ ũyũ ana behave ũndũ ta ũguo kwĩragwo ũcio wĩhiũragia na anake rĩ, no uge ĩ nĩ akoretwo akĩhiũria, rĩu nĩ arathire Mombatha arahenia, no ũyũ rĩ, ũyũ warora rĩ, no mũhaka ũrore mũtumia ũcio waku, ũrore atĩ kũringana na ũrĩa ũmuonaga rĩ, no anga akorwo na tũmĩtugo tũu, wahota gũkorwo gaka no kaholiday mathiĩte na gatirĩ na maũndũ mangĩ. No njuge kahinda gaka rĩ, nĩ wega rĩu kwanjĩrĩria kũmwĩra atĩ number one, niĩ trust ya maũndũ mamwe rĩ nĩ thiru, tondũ ũguo maheni ũrekire na mũtumia ũcio, ana angĩkorwo agĩthikĩrĩria rĩ, nĩ wega mũndũ wothe ũreka ũndũ tia kũhũthĩra maheni, tondũ maheni macio no wĩke kaũndũ kangĩ gatũme kĩhiko gĩthire. Ĩĩ. Haya, tũgũtithia hanini kĩũria kĩngĩ tũtanatithia, Pastor Jane, Pastor Julius, mũndũ ena kĩha kĩu kĩnene ta gĩa gũkwĩrwo rĩ. He ũndũ grief ĩyo nene ĩngĩũka ĩthũkie behavior yake ya kawaida. I mean, like, mũndũ ũyũ ndĩmũĩ ũũ no ena kĩeha, torĩa tuonaga rĩngĩ mũndũ ũtanyuaga agĩa kĩeha rĩngĩ akanyua. Nĩguo. Reke tuge atĩrĩrĩ, He ũndũ ĩngĩũka wĩke maũndũ ũtekaga. Grief ĩtwaraga mũndũ he kĩndũ gĩkũmũhe comfort, tondũ mũndũ akorwo agĩcaria gũ promote ĩtagwo serotonin, nĩ comfort hormone. Na rĩu andũ amwe mathiaga kũnyua nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Namba ĩmwe, company, tondũ nĩenda kweheria company ĩrĩa ya harĩa kawaida. Ũkona hihi mũndũ nĩ anjirie gwĩka kaũndũ atekaga agĩetha thayũ kuma gwĩ kaũndũ kau. Na maũndũ ma hau nĩho ũru, na hau nĩho mendaga ũteithio, tondũ andũ amwe aya maingagia kinya drugs. Magĩetha thayũ kuma drugs. Kwanja anake aingĩ maiga mami kuma akuire, hau nĩho ndanjirie drugs. Ethaga comfort kuma hau. No macoka makwa hau nĩ magĩire na addiction, tondũ ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ndũngĩigua mũtumia wathire atĩ gwetha mũndũrũme atĩ agĩe na affair. Tondũ nĩ acakaya. No, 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 no. Aheo No. Pole. Ona gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ta ũcio. Ĩ, no athuri no meke ũguo, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mũthuri wakuĩrĩirwo nĩ nyina. Etagwo Isaac. Etagwo Isaac na nĩ Rebecca. Ngwĩciria Pastor Julius nĩ egũtwĩra athire agĩ comfort, he comforted himself, tondũ kũrĩa nĩ ndakĩhikanĩtie, no kũrĩa athuri kaingĩ na hihi njĩre atumia rĩ, nĩ maigua ndeto nditũ. Na maigua ndeto nditũ, hĩndĩ ĩyo akabatara mũtumia Tofauti. Ĩhĩ, ona kana no wake na akona ate mũgũrũku, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ waigua ĩyo ĩkoragwo ĩ njĩra ya gwetha comfort. Ĩĩ. Haya, gatũtithie na mataro nĩ mega. Thank you, pastors, nĩ ũndũ wa mataro macio mega. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwandandũra meciria, na asante sana we ũratũkĩria ndũmĩrĩri. Namba itũ nĩ 20014. Nĩ ndoiga ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Betika, na kambuni ĩno nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kambuni ya betting. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩteithia timu cia kũrĩa macinani, gũcihe mĩbira, gũcihe uniform, gũcihe tũbeca haha na harĩa, nĩgetha timu ici itikahuke. Angĩkorwo mwĩna gatimu ka macinani, no gũgĩkorwo nĩ mũrĩ na tũmaũndũ mũngĩenda gũteithĩrĩrio nĩ kambuni ĩno ya Betika, reke ndĩmũnengerie namba, na namba ya thimũ ya kambuni ĩno nĩ 0729 290 290, 0729 290 290. Ngĩũka nĩ ngũgũcokerera kana ngũhe oro rĩu ũguo namba ya kambuni ĩno ya Optiven. Nĩ endia a mĩgũnda, na nĩndakũrĩa mena mũgũnda mũnene kũrĩa mũno wa Nanyuki. Gũkũ nĩkuo mareta The Great Oasis Gardens Nanyuki, kũndũ kwega ũngĩaka kĩndũ kĩrabatara mũgũnda mũnene, na nĩ mũgũnda ũhutĩtie barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Rumuruti. Ĩyo nĩ bara ĩratanywo gwĩkĩrwo rami. Ũngĩenda makĩria ma ĩka 5 kana ĩka 5, mena cio, na ĩka 1 nĩ mirioni 2.5. Namba yao ya thimũ nĩ 0790 300 300, 0790 300 300. Eke tũthiĩ ciũria-inĩ ingĩ, tondũ mathaa ndĩrenda gwetha koria gakuhĩ nĩ ũndũ wa mathaa to twakuĩ 3:00. Ũyũ aroria atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ abatiĩ gũcokeria mũthuri wake mbeca amũkombete? Mũtumia waku nĩ agũkomba. Niĩ ndakombire mũthuri ciringi 25,000 cia emergency ya gwitũ gĩcagi, akĩne. Rĩu niĩ ndaranginyithia thĩ, ona aratina agĩthingata atĩ no mũhaka ndĩmũcokerie mbeca. Ngarigwo aranjĩtia nĩkĩ. Akanjĩra niĩ ndamwĩrire ndĩmũne anengere rũni, koguo anengerie ciĩ rũni. Arehete thĩna ũtahana thĩna, na aroiga ndaga gũcokia mbeca icio nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Ũyũ aroria, is it fair? Kĩnjuge atĩrĩrĩ, waiga kiugo wamũkombire ĩ rũni, na rũni ĩno rĩ, ndĩarĩ ya mabataro maku. Yarĩ ya mũciĩ kwanyu. Koguo he mũndũ wathiaga gũteithia, either kana nĩ either nĩ wĩra ũkĩrutwo kũu kwanyu, kana hi medical, kana medical. No wa approachire mũthuri ũyũ ĩ rũni, na nĩwona koguo nĩ mbeca cia family wetia, no korwo wokĩte gwake uge atĩ gwitũ kwĩna thĩna ĩ, ndeithĩrĩria gũ solve kaũndũ kau, ĩyo nĩ tofauti, tondũ I'm very sure no korwo nake athire akĩruta mbeca handũ agĩkũnengere. Na nĩ wega rĩrĩ, gũkoragwo na gũtĩa ciugo na agreement iria ciarĩtio. Angĩkorwo nĩ mwa-agree atĩrĩrĩ, nengere ciringi ngiri cigana ũna rĩ, nĩ ngũgũcokeria, kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno kũiga, tondũ mũthuri ũcio ararũmĩrĩra kiugo kĩrĩa mwarĩ nakĩo, mwarĩ na agreement. Na koguo nĩ wega rĩrĩ gũcokia mbeca icio, tondũ waciĩtĩtie ũcokie. Ũndũ wa kerĩ rĩ, ti wega mũthuri kwanjĩrĩria gũ threaten, tondũ ũyũ no mũtumia waku. Wanjire kũmũthete nĩ ngagwĩka ona rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ngeka rĩ, ũguo ti wega. No nĩ tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ no mũhaka mũgakorwo hena kĩgĩna kĩrĩa, na family nyingĩ nĩ ciaga gwĩkwo understand ũguo. He wahota gũkorwo mwĩna wĩra. Wĩra nĩ tofauti na mahũthĩro ma mũciĩ, na koguo angĩkorwo mbeca ikombetwo wĩra-inĩ rĩ, nĩ wega kũhe gĩtĩa wĩra ũcio, tondũ wĩra ũcio nĩguo ũrehaga kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Na koguo mwangĩkorwo mwakomba mbeca wĩra-inĩ, nĩ wega gũcokia mbeca icio. Wahota ũkorwo wĩ mũthuri nĩ arutaga wĩra kambuni yake, e wĩra wake, na mũtumia e wĩra kambuni yake. Ũthiĩ ũkombe mbeca kuma kwĩ mũtumia wa wĩra-inĩ wake, nĩ wega gũcokia mbeca icio tondũ ciuma mbeca cia wĩra. No rĩu haha gatagatĩ-inĩ rĩ, mbeca cianyu rĩ, hau no mũkombane na mũtarĩ na masharti maritũ mũno. Koguo mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ gũcokeria? Nĩ acokie. Nĩ wega gũcokia. Okay. Tokorwo, sorry, tokorwo mũtumia ũyũ nĩ oĩ angĩathire kwĩra mũthuri, "Gwitũ kwĩna emergency, ndeithia," na nĩ oĩ mũthuri na mbia, nĩ athuri arĩa ngati matingĩkũne. Rĩu mũtumia akĩmenya ona no korwo ndarĩ na namna ya gũcokia, no tondũ ndaiga kiugo ũngombere nĩ ũkũne rĩ, kehũthĩre. Bwana Gatonye, tuhagwo na ciugo citũ. Nĩwanyita? Ona kĩona mũndũ akĩrwo atĩrĩ, ndũkae kuga ũndũ arĩa magĩnyitwo nĩ borithi, tondũ kiugo kĩrĩa ũkuga rĩ, nĩkĩo kũhũthĩrwo against you igoti-inĩ. Rĩu nĩ ciugo ciake cirahũthĩrwo against her nĩ mũthuriwe. Koguo nĩ ĩrire mũthuri wake amũhe arege rĩ, niĩ ndĩ mũtumia ingĩnyihia ndĩmwĩre atĩrĩ, nĩ kwĩ maũndũ mamwe, bwana Gatonye, atumia korwo no twĩrute kwĩnyihĩria athuri biũ. Wĩkinye harĩa gatina gĩtina ũmwĩre, niĩ ndikũrũa nawe na nĩ njũĩ nĩ hĩtĩtie. He kĩhinda kĩnene gĩa kũrĩha. He kĩhinda gĩa kũrĩha. Na atige kũhana tarĩ kũng'ang'ana, ũranjĩtia nĩkĩ na nĩ citũ? Ah, ah. Kiugo gĩaku nĩ gĩakuohire, nĩ enyihie, amũthaithe, amwĩre, niĩ nĩ njũĩ mũthuri wakwa nĩ ndahũthĩrire ciugo nditũ na ngĩremwo nĩ kũhingia. However, ndakwĩthaitha atĩrĩrĩ, he time. Ĩni. Okay, we madam, rĩha mũthee mbeca ciake tondũ nĩ gũkomba wakombire. Ũngĩoigire ũheo umagwo. No hiyo na ngĩnyihia no ĩrwo ndekũrĩha. Ĩĩ, no wĩnyihie ũguo, actually ũguo oiga. Humility No works. wĩnyihie Kwĩnyihia nĩ woherwo. kuo hitho. Alafu in the future no agerie gwĩtia mbeca mũthuri ũcio ĩ, ũigue amwe atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakũheire nĩ waregire kũnjokeria. Rĩu wone nĩ maũndũ nĩ mathũka. Koguo ũguo erwo rĩ, make yourself small. Yes. Okay, na kĩũĩ mũthuri nĩ atĩ angĩka mũnene tondũ mũtumia waku nĩ ũkũmũtwara njera? Ndangĩmũtwara. Tondũ atinda akiuga nĩ njũĩ ũrĩa nĩ ũgũthiĩ kũmuohithia. I don't know. Ĩyo nĩ nyũmba ĩna tũmaũndũ. Ĩna tũ challenge, no korwo nĩ ũĩ harĩa aigaga mbia. Kana iya araiga ndirĩrutaga mbia, rĩu ngwĩre ũrutage harĩa kĩgĩna-inĩ kĩrĩa. I don't know. Anyway, no aranĩriai. Ndoĩ ngwĩciria no tũ threats. No tũthirete. Okay, aya nĩ tũgũtithia, tũgĩcoka tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ciũria na Pastor Jane, Pastor Julius. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS, namba itũ nĩ 20014. Maũndũ megiĩ mĩciĩ macio maramũtanga, reke tũmarĩrĩrie haha, reke twethe kĩhonia twĩ hamwe na ataramu aya aitũ. Tiga gũkira na kĩũndũ kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo andũ makiraga nakĩo, ũgagĩcoka ũkaigua anga mũndũ nĩ aripũka oro rĩmwe ta bomu eka maũndũ. Na maũndũ maya nĩ magĩkoretwo me maingĩ, nĩkĩo tũkoragwo na tabarĩra ĩno nĩgetha tũgakĩhota kwaranĩria, tũgetha nja na tũkahingũra forum ĩrĩa andũ mangĩgĩkorwo mũndũ no nĩ macire, tondũ rĩngĩ wagĩthiĩ kwĩra andũ na kũrĩa macinani, andũ nĩ megũgũcambia. Rĩu haha to mwaka ũtwandĩkĩre rĩtwa rĩaku, watwĩkĩria ka message gaku, ũcoke ũikare kameme nĩ gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩanyu ũkũmenya nĩ ũkũrĩtie. Nĩguo, nĩguo. Ĩni, wonderful. Reke tũtithie tũthomerwo mohoro tondũ matigarĩtie thaa I mean, ndagĩka 3 peke yake. Thaa 3 ĩgatigia ndagĩka 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app.